Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno kamanda wa borithi mwena wa Moro Timon Odingo augĩte nĩmambĩkĩte ũtuĩria wa gũkũrana kũrĩa mũcinga ũrĩa ũrahithũkirio na ekwĩrwo aya ũraumĩte, akiuga thimũ cia moko iria irahithũkirio na ekinaĩ aya nĩcirĩkĩtie kuona ene. Hii bunduki ni weapon kabisa, ni vile tu iko mzee, wameimodify sasa, wanaweka risasi moja wanaicock na kupiga. So itaenda bado na uchunguzi mpaka kwa ballistic tujue ukweli ya mambo vile iko. Odingo augĩte ekwĩrwo acio nĩ amemba a gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia aikari mwena ũyũ arĩa manekora moko-inĩ ma ekinaĩ aya magĩtarĩria marĩa mamatũngire. So kwa barabara wakakuja na boda na wakaniamurisha, wakiniambia kama ni karao lala chini. Nilipolala chini wakaniambia toa pesa na utoe simu. So nikawapatia simu na nikawapatia nikawakanitisha pin na pattern na wakajisambazia pesa na wakaenda na simu. Muthe wakwa nĩ ahũrire thimũ ndĩmũhingũrĩre ngĩti na rĩrĩa ndahingũrire ngĩvamiwo nĩ mũndũ na agĩtuĩka wa kũndema guoko. Macokire makĩnyita makĩnjoha moko na thutha na waya na ngĩkĩingĩrio nyũmba thĩiniĩ. Ndaingĩra thĩiniĩ nĩ ndakorire mũtumia nĩ mũteme na agwĩte thĩ no kura araura. Kamanda ũyũ wa borithi nĩagathĩrĩirie aikari nĩ ũndũ wa kũruta ndũmĩrĩri iria irateithĩrĩirie maabitha a borithi gũikia ngono ekwĩrwo aya, agĩthingata mũingĩ kũnyitanĩra na maabitha a borithi nĩguo kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũyũ. Wananchi wamefanya juu chini, wengine wametuletea CCTV, wengine wametuletea picha wenye walipiga hawa, so tunafurahia sana na tumehimiza hawa waendelee kutupatia hiyo information kwa wale wote wenye wamebaki, because tunaona iko bado iko wawili, tutawapata tu, whether wako ni police, whether wako kwa prison ama mali ingine, tutawapata. No augĩte abithaa wa jeshi ũrĩa araikirio ngono nĩ arathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩguo kũmenyekana ũrĩa akoretwo agĩteithĩrĩria ekinaĩ mwena ũyũ. Ũyũ nĩguo ũrarĩ mũciĩ wa mũico kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ acio, ĩndĩ thikũ 40 yao ĩrakinya aikari magĩcokeria ngatho maabithaa a borithi nĩ ũndũ wa kũhĩka mĩhang'o ya ũthuthuria na kũmaikia ngono. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.